ihinda rĩrĩ ona ndoigire president nĩ ahingũra ihinda rĩrĩ nĩ gũkwagira maũndũ nĩ makwagira tutikunina mĩaka 5 kĩrĩa gwĩkĩte rĩ nĩ muona bũrũri ũrĩa kũhana gũtirĩ na mbia icio no nĩ igũthiĩ na nĩ gũkuoneka mbia na kĩganda kĩa waru nĩ gĩgũthondekwo na mboga nĩ gĩgwakwo na andũ aitũ mone mawĩra ma kũruta Nyandarua nĩ gũkwagira nĩ hĩndĩ ĩngĩ turaugaga atĩ Nyandarua nĩ yariganĩire thaa ici nĩ ndirikane Ngai nĩ atũririkanĩte Thank you muno makiria twina mheshimiwa Milka kuma kuria mwena wa Nyandarua tuguthi na mbere gucira maundu megi mainie no tongoria na itemi ria MCAs akwamurwo na wira uria koretwo we akiruta no mbere ya tuthite na mbere na ndereti no wega ni gukwireire mbeca ciringi 300 waya gukorwo rarigwo ikaithire ko gukwirite gukune mbeca kwitukira 570 na mbeca icio nĩ hĩndĩ ngũkorwo ngĩgĩcinengerana no mbere ya ndĩcinengeranĩte no wega ngũririkanie we nawe wĩ hau na nĩ ũbatarĩte mbeca nĩ ũrarigwo ũgwĩka atĩa ndĩrenda gũtũma kũrĩa kwa Dhahabu Microfinance na nĩgetha ũkorwo ũkĩohorerwo kĩmanjĩka kĩa mbeca iria we wĩrirĩirie angĩkorwo nĩ ũrenda kwambĩrĩria biacara na nĩ ũrarigwo ũkwambĩrĩria kũ nĩ tondũ ndũrĩ na mbeca cia gwĩka ũguo wathiĩ kũrĩ andũ arĩa ũraringaringĩra marakũhe ciĩgwatio na itũmi nyingĩ na ũrĩa mena mathĩna ũkarigwo ĩkaĩ we wĩ wao yithie with Dhahabu Microfinance ni tondu mena kihonia kia mathina maria wina mo ma mbeca taru Dhahabu makunengereria ciringi 5,000 ri uririhaga ciringi 100 maya o muthenya koguo no uthio kombe 5,000 wingiriha marigiti wethe to indo ngendi uguo ona ko ni to 3,000 uge muthuri deni nagira kana kijana deni nagira mutumia deni no kageria we uririhaga ciringi 100 maya oro muthenya interest yao ithe muno makiria ni tondu marenda ona we ukireria ni tondu wagĩa na indo bũrũri wothe ni wagacĩra marĩria kana makore wabici-inĩ ciao namba ciao ni 0727 880 880 0727 880 880 kana makore harĩa Reliance Park first floor Kamakis bypass opposite Greensport Gardens ye wa makora hau ni mũkwaranĩria na nigetha ukimahe mathĩna marĩa ukiri namo nao to guthikiriria tu na gukwira uthie na wega ni guguthikiriria na gukunengereria mbeca reke nyambe nengere muhotani witu wa ikire kariri nake na nigetha tuthie na mbere na ndereti ni kwitukira 570 31 arega kigo jazz 29 na nigetha ngunengererie 300 muhotani witu no aletwo Mikaeli Kuria Michael Kuria niwe muhotani witu wa ikire kariri wa ciringi 300 namba yake yambĩrĩria na kĩbũgũ kĩa 7 1 ĩrigetie na 8 1 7 Michael Kuria niwe muhotani witu wa ikire kariri rĩa mbere wa ciringi 300 kwĩna ikire karĩa kerĩ rĩa gatatũ na rĩa kana na non season nake kĩũndũ gĩake no kĩembe baine nĩ na mbeca icio nĩgetha kũnengereria tũrathiĩ na mbere na gũcira na mheshimiwa Milka kuma kũrĩa mwena wa Nyandarua na ucio maundu megi urimi ni twamurika mheshimiwa na ni njui oguo akirira andu kiganda ni gigwakwo makiri na matanya na mwihoko munene muno makiria tondu ni njui nayo toria ni njui ati andu Nyandarua marimaga no indo igathie kundu kungi ni tondu matiikara na waru kana mboga ni tondu ni iguthuka leo ule kuria thini wa bunge muratirithania atia na heshimiwa na muruta speaker muruta governor tatuigwa nginya gukinyaga handu MCAs magaikio muhuko ni governor makaugaga mauyu governor uthietwo na toyo kuma hindi atugwacia thi ya biro ni tondu hena kanya mwaro horera andu makahorera maundu maikarite atia maundu kuria gwitu Nyandarua ri kindu kia mbere twaugire tutikwenda mbara ni kurugitwo miaka mingi kuria gwitu Nyandarua o bunge yoka ukaigwa andu ni marua speaker ni ajiriria mbara na akamberia mbara na governor ithuĩ kindu kia mbere twaugire tukwenda bunge ina thayo tuhe governor thayo na speaker tumuhe thayo na ithuĩ tukorwo twina thayo tuhote kurutira andu a Nyandarua wira tondu reke ngwire kihumo mbara ndiakaga na nikio wionete ithuĩ tukoretwo twina thayo muingi uguo niguo turutire andu a Nyandarua wira njoke ngwire mundu mwega ni mwega riu mundu angikorwo mwega ri ni mwega riu governor uria twinake ri reke tuge ni mundu mwega hatiri handu tungiuga twikitie muhuko ni wira araruta na kaingĩ MCA manegenagira governor ni kwa kuruta wira no riu mundu angikiruta wira angikiurio no riu governor ni araruta wira uria kwagiriire na ithuĩ ta MCA ni turamsupport o hamwe na speaker witu
onake nĩ araruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ speaker makoragwo me independent ũguo ndakoragwo mwena wa governor ndakoragwo mwena wa MCA wahĩtũkagia mawatho kũringana na watho ũrĩa hetwo thĩinĩ wa bunge ĩrĩa arũgamĩrĩire ũguo ithuĩ ona ithuĩ nĩ wĩra tũraruta na nĩ twĩharĩrĩirie kũrutĩra andũ a Nyandarua wĩra at least mone mĩaka ĩno 5 marathuranire rĩ mone he ũndũ marekire gũtũra mbara rĩ nĩ mbara ona kũndũ kwĩ haro na ageni matingĩcera ona ciana itagĩceraga kũndũ kwĩ ngũĩ itiĩtĩkagĩra tondũ hĩndĩ ciothe ngũĩ itingĩtĩkĩra gũcera ũguo nĩkĩo twĩtĩkĩrĩte kũrutĩra andũ a Nyandarua wĩra tũtarĩ na mbara twĩna thayũ nĩguo wĩra ũrutĩke na nĩguo andũ a Nyandarua tondũ nĩ mathuranire mateithĩke koguo mũtirĩ na ngũĩ na speaker Waiganjo aca tũtikoragwo ngũĩ ũcio kwanza nĩ mũndũ mwega mũno mũndũ wĩ wĩra wake na nĩtũmwendete mũno tondũ arutaga wĩra na kĩhoto wĩra wa MCA wa gũthukio nĩ ũrĩkũ rĩu wĩra wa MCA wa gũthukio rĩ nĩ ndakoragwo wĩra tondũ wĩra wake nĩ wa gũthiĩ bunge o kũhĩtũkia mawatho marĩa mekuo na rĩrĩa maragĩthio oversight agĩkorwo ho agakĩiga numbers nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia mawatho mũndũ ũtarĩ mũthure nĩ mũndũ kĩhumo nĩ akorwo na thĩna mũingĩ tondũ rĩrĩ ũngĩkĩneo budget no ũtwarĩre wa gũthurire we wĩ wa gũthukio ũguo we ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ o bunge mathaa maingĩ ũrĩ o bunge ũkahĩtũkagia mawatho tondũ akorwo ta niĩ thurĩirwo nĩ kĩama kĩa UDA ũguo mawatho kana ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ngĩhĩtũkia nĩ batiĩ gũkorwo ngĩhĩtũkia maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ wa bunge na nĩ bunge ya Nyandarua majority nĩ UDA ũguo wĩra witũ nĩ wa kũheana numbers tũtikoragwo na wĩra wa kũruta ũngĩona MCA erutĩire ũguo ũraigua ndĩrutĩire niĩ gũteithĩrĩria andũ aitũ nĩ tha nyingĩ mũno na mũndũ ũcio wa gũthukio akĩrutĩra ũguo andũ aingĩ matingĩhota gũkorwo magĩka ũguo rĩngĩ ũrona ngĩrutĩra ũhoro ta ũcio wa gũkorwo ngĩteithia andũ arĩa hinyĩrĩrĩku tondũ ndũkĩrĩ na budget ũkũruta kũ rĩu no ũrutire wĩra ũcio na kamũcara karĩa karĩa wĩnako na no kamũcara karĩa gaitũ tũtikĩrĩ mbia ũguo nĩ kamũcara kau ũkehinyanĩria ũgateithĩrĩria andũ at least nĩ mathĩna marĩa niĩ reke ngwĩre kĩhumo thĩinĩ wa kũrĩa North Kinangop tondũ no kuo njiarĩirwo rĩ na no kuo hikĩte ngoretwo kũu gũciarĩrwo rĩ nona mũndũ ũgũciarwo kwĩ mathĩna maingĩ rĩngĩ ũkĩhika mũtũrĩre ũkĩũbanga ũkoragwo ũrĩ na mathĩna maingĩ rĩu mathĩna ma kũu nĩ ndĩmoĩ mũno na nĩ njũĩ mathĩna marĩa andũ mageragĩra nĩkĩo ũrona niĩ ndĩrutĩire gũkorwo ngĩteithania na andũ a gwitũ North Kinangop tarũ tukimurika uhoro wigie oiga mundu uri wa guthukio kana wa kwamurwo akoragwo ni weapon ya thirikari koguo riu ona ta thaa ici MCs marauga kamucara ti kaiganu we ndungihota kwaria muno kana ni uraria muno na nginya we ni wira uhetwo ni thirikari ni ona ndirakira Ngai no wega tondu ona kamucara kau gukiona ti undu muhuthu riu ni mundu ri ungikorwo akiaria muno ri mundu uthuritwo ni andu riu ni ri na ndi wa guthi kuu kuigana basi na kuheo wira ni thirikari ri toto hete mundu wira gwaku acokia athie uge ati kamucara kau uramuhe ni kanini na ni kuri angi mekuria nja matari na kamucara maroria mangiona kanini gwe kau riu nie ndingiaria undu ona uriku ni ndirauga no njiganĩire na Ngai arathime thirikari ino itu ya UGA ni kuhe wira uhoro wigirite na riu acio magithuritwo makoretwo menario makiuga tu indore tunini makiongongererwo ni ukoretwo kiriona atia andu acio ri ni reke njuge ni ndirakorwo ngiona atiriri ni uramenya mundu ta MCA ni mundu ukoragwo wa bata muno thiini wa Wanjiku tondu kwa MCA ndigwiciria he mundu toy kwa MCA uri athurire MCA araraga gwake na ni kuo ikaraga uguo rucini ona tathiete bunge kuri andu mamurokagira kumwira mathina ni uramba ukamenya MCA ni mundu uguragira nginya andu gia kuria irio gakerwo ni MCA gwakwa ni kurararirirwo hwai na ciana itirite na itithiete cukuru ni kwaga gia kuria uguo une mutu kana une 200 ngagure mutu MCA gwika atia na ni mundu ucio ndangĩkũrokere atari muhutu akamunengera akorwo he mundu koragwo na wira ni MCA nona gukuirwo akoragwo etereirwo no nginya athie mathiko na atware musumari to ni athurirwo mundu ucio ningi reke ngwire MCA nona ona kana kangĩheanwo thiini wa itura no nginya MCA ni abati gukorwo agithia kinyua cai kana kau gakiongerereka kure ngi ni MCA atura kuu ground abati gukorwo na agweka uguo hari atira no urigwa akirwo MCA witu ndanoka guku kuna ni kurakuirwo na ndanoka MCA ndanathi handu hena uhiki MCA ndanathi handu hena harambe MCA akoragwo hindi ciothe gutiri hindi agaga kuu ground na MCA oya andu na maritwa
Tariu ni we wi Kihumo, we wi Kamau, we wi Mwangi, oya andu othe. Koguo ni ona wira uria makoretwo makiruta muno wa guteithia Wanjiku ni magirwo kurwo makirorwo na ritho ria tha. O ni mabati kurorwo na ritho ria tha, ni marutaga wira munene muno. Na ungienda kumenya uria guikaire uria MCA ni agukwira uria ground ihana na uria kurathie na mbere tondu aturaga kou na ni aiguaga uria wothe Wanjiku ahana na mathina maria makoragwo kou kwi Wanjiku. Tariu we wa guthukio MCAs kana we uhetwo wira ni thirikari uhetwo riu ni county ya Nyandarua kana ni thirikari riu ni nyambe ngwire atiri haya kindu kia mbere ithe ndithuritwo na kiama kia UDA. Kiama kia UDA kiarehirwo no ni president na deputy wake. Riu arehe kiama kiu ri na ni ngithi nginyitana na thirikari ya Nyandarua makiria muno ni ngwira nginyitana na governor ngiruta wira kuringana na uria twarikaniire na kiama kia UDA o hamwe na governor. Riu ndaruta wira ri nona riu governor akiuga mundu uyu ni arutire kiama wira muno uguo mundu uyu president ni ubati umuhe wira. Nie ngikionera wira ku ngionera wira hau uguo menye ni ndi wa thirikari tondu riria ndagitwikire ni ndamurirwo ni thirikari ni ndi wa thirikari. Na mutirithanagia atia na MCs aria thure muno makiria taru kuria North Kick na Goplay ndu gukiria aria mathiete ballot-ini na magakithi kumatha mete kwi Wanjiku matiguaga tari threat na kuona ta we nduri na wira muingi ta wao mutwarithanagia atia nao. Reke ngwire kindu kia mbere ungienda guikara handu wega uhe mundu gitio. Tari kuria gwitu ni turi na MCA wa gwitu witagwo Edinadi wa Mbogo wa King'ori na athuritwo ino ni tamu ya gatatu. Uguo ri kindu kia mbere uhe mundu ucio gitio to ni aingirire ground na agithiururuka akihoya kura na andu makimuthura. Riu wenda guikarania nao wega ri to ni muthuri ukamuhe gitio kiu gia kumuthura ni ona ni no ndakimuthurire to twagithuraga UDA kuma iguru nginya thi na ni wa UDA. Kindu ungienda guikarania na MCA acio ri umuhe gitio. Riu ungikimuima gitio nawe thayo ndungikiona tondu andu aria mamuthurire mari o kou nginya ni ithe ndiamuthurire. Ningi mundu muitiririe maguta ri abatie kuheo gitio. Ithe ta ithe nominated kuria thiini wa bunge ya county turi nominated 16 na ni tuhete elected gitio muno na tugaikarania nao wega muno kuria tuikaraga ta sister na brother tutiri ngui tondu twamenyire kindu kia mbere tuheane itio na tukimahe itio na tuiguithanitie muno na tutigiaga mundu akiruta wira wake tutiitikagira kugia mundu. Tariu we ni atio koretwo ugika thengia gukorwo ni urathie guhitukia mawatho na ringi gutetera thirikari otugu wakiuga riu wa thirikari ni atio ngikoretwo ugika wa kurehe change kuri the whole of Nyandarua na muno makiria nginya kuria umite. Njikite oguo na haria tene itanaingira thirikari MCA he mawira ndirarutaga. Wa mbere ndirarutaga wira wa atumia wa ikundi ici cia table banking na wira ucio ngwire nie ndahetwo ni first lady riu tha icio cio wigite-ini ikundi ciake cietagwo cia Joywo kana Joyfu ngwiciria ni uciguaga ikundi cia bata muno ciambagia kuma haria ni bottom up na andu magagiteithika. Ni ngoretwo ihinda inene muno ndina atumia tugika table banking riu ni ngoretwo ngimuteithiriria through information tondu wakiona ndirakiri na funding ati ndigikoretwo ndina funding riu ni ngoretwo twina atumia ihinda riu inene ria table banking na nginya tha ici ti ati ni tutiganite nao ona mwarimu na ndatigeire ri no ngithia gucerera atumia acio to twi ndugu. Undu ucio ngi ningi ndireka tha ici ni guthomithia ciana computer tondu nani kanitha-ini ngoretwo ndi mwarimu wa andu ethi. Riu thutha wa ikarania na andu ethi ri ni mana twanakorwo tukiaraniria nao riu ngiaria ta pale cia andu nyunjeru mwena wa kanitha uyu wa IPCA ri no undu mwena kuga ta North Kinangop yothe ri ngoretwo ndi mutongoria wa andu ethi kou guothe. Riu ni twanakorwo tuingiranitwo nao muno na tukiaraniria muno na ngamenyaga mathina maria andu acio ethi mangikorwo makibatara na mathina maria mageragira. Riu nie nani ngiona na ndatuika MCA ndikumatigithiria ngithii ngicaria andu tukiguithania twaiguithania nao makorwo na computer ciao ngie tukiaraniria nao tukikibangana nao ni andu no kuiguithaniria makinjira ni makundehera gwitu kuria North Kinangop. Tha ici turaria nawe ciana iria irathomire computer to ni irarikirie ni ciana wanu otu iria ndirathomithie computer na ti ciana tondu hena athuri
na atumia ogwo ti ciana theri ogwo kwina athuri na atumia marathoma computer mĩeri igana ĩroya ta ihinda rĩigana atĩa ta mĩeri 2 marathomire ta mĩeri 2 na ũndũ ũcio ndĩrona wĩ mwega mũno tondu reke ngwĩre akorwo he kĩndũ andũ monaga tarĩ kĩndũ kĩhũthũ mũndũ akĩhe mũndũ no nĩ kĩndũ kĩritũ tarĩ na mbia gwitũ tha ici computer nĩ 8,000 rĩu mũciari nena ciana igĩrĩ icio nĩ 16,000 na nĩ akũhũthĩra tigiti wa kuma ta rĩu Kĩambarĩki gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ nĩ kũ ikoragwo Kĩambarĩki ndũngĩona computer atĩ kũndũ kwĩna cukuru ya computer yonekagĩra Ndũnyũ Njerũ rĩu nona kuma Kĩambarĩki gũthiĩ na gũcoka nĩ ciringi 400 to tũragĩthiĩ na nduthi bara ndĩrĩragĩra na mwana ũcio nĩ akũrĩa ranji ũguo mũthenya rĩhũthĩra ciringi 100 maigana weka mathabu ma tigiti wĩna goro na gũkĩra kĩrathi rĩu niĩ ngĩona ũndũ ũrĩa mwega ingĩmarehera makĩrĩhĩre ga certificate rĩ na makĩrĩhĩre tũmaũndũ tũigana na hau rĩngĩ gathitima no nĩ magũkĩbatara thitima ngĩmera marehe 1,700 mũndũ akorwo na computer athome piu mĩeri 2 na akorwo na certificate na ngĩona andũ acio nĩ ndĩmahonokeirie koguo nĩ ta thukuru ũthondekete hau nĩ cukuru thondekete na akorwo nĩ nyũmba ngomborete rĩ kũndũ kũu kũrarĩ na computer 17 nĩcio ci kĩrathi kĩu rĩu nĩwona computer ndĩgĩtinde gĩthomo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ũguo kũrĩ maraingĩraga rũcinĩ na angĩ makaingĩra mathaa ma thaa 8 na nĩ marathomire wega mũno ihinda rĩu rĩothe na angĩaria ũguo nĩ marauga na ĩrathomirwo nĩ North Kinangop yothe to kũu gwitũ Kĩambarĩki ona akorwo ĩ handũ hetagwo Kahurũko na niĩ rĩrĩa ndonire ũguo ngĩona atĩrĩrĩ tondũ niĩ nĩ ndĩ ngoro ya gũteithia na nĩ ndĩ ngoro ya tha rĩu ngĩona atĩrĩrĩ ingĩnyitanĩra na andũ aitũ ndĩmateithie ũndũ ũcio wĩgiĩ computer rĩ andũ acio nĩ magũtũra mandirikanĩte mĩaka 5 na ngiuga cukuru ĩyo ndĩrathira ĩgũthiĩ o ũguo ona ciana iria igwĩka form 4 rĩ igũthiĩ thome computer hau rĩu ciana gũtirĩ ũndũ ũgũka atĩ magage gũthoma o marĩkia form 4 magathoma computer ngona rĩu mau nĩ maendeleo ndarehe thĩinĩ wa North Kinangop tondũ nĩ ũyũ gũtirĩ wĩra ũrandĩkwo tarĩ computer onawe hau ũrĩ we mwandĩke tondũ nĩ wĩkĩte computer tangĩrĩ mwĩki computer nona ndĩona wĩna tablets ndũngĩka atĩ ndũngĩona wĩra nĩ ndonire wĩra ũcio nĩ mwega ũndũ ũcio ndĩreka ngĩona wĩ mwega mũno gĩcoka angĩkorwo nĩ anake angĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda computer thaa ici ngwenda ũhe wĩra wa driving ũhe ũndware driving ũngĩhotekeka na nĩ njũĩ ĩna goro mũno niĩ ngĩkira ũguo ngĩona atĩrĩrĩ mwanake ta ũyũ akumĩrĩire agakwĩra nĩ akwenda wĩra na ndaranyua njohi rĩ ithe ndũkwona mwanake ũcio nĩ mwega mũno nĩ areciria mũtũrĩre wake wa rũciũ ngĩmwĩra tondũ driving ĩna goro mũno rĩ ndingĩhota gũthomithia andũ aingĩ ndĩraheanirie andũ ana ndĩracoka ndĩrahe mwanake ũmwe welding naguo ndĩramũhe mwanake ũmwe welding rĩu ndĩrona atĩrĩrĩ ingĩhota gũthiĩ rĩ ngĩteithagia andũ ũguo rĩ no njĩke wega rĩu mahĩtia marĩa ingĩkorwo ndĩnamo mũno rĩ nĩ gũkorwo nona ndirĩ na budget ũguo ndirĩ na resources ona gũkũ tũgana kũria atĩrĩrĩ ũrutaga kũ mbeca ici cia gũtwarithia na mbere maũndũ no ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũkorwo tũkĩaria na Wanjikũ na nĩgetha nake akorwo agĩtwĩra ũrĩa agĩikarĩte na mũno makĩria na andũ a Nyandarũa tũkĩmenye mũramatwarithia atĩa na no ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya ndũmĩrĩri nini nĩ 212 reke tũkĩaranĩrie kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo na tugakwaranĩria nĩ kwendana no tigũgĩtua acira ndina mbeca na iria gũkorwo gĩkũnengereria ikĩgera thaa 2 cia rũcinĩ na njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria gũciĩgwatĩra nĩ ũteng'ere thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa ũthiĩ harĩa ha Paybill wĩkĩre namba ya 570 3131 account name ũrĩge kiugo jaza ciringi 99 na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300 Paybill nĩ 570 3131 account name ũrĩge kiugo jaza wĩkĩre ciringi 99 na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya kega ya gũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300 rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tukĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ tũthira mbere na gũkĩaranĩria tũkĩmũrĩka maũndũ megemainie na ũtongoria ũthii wa na mbere wa matũra na mũno makĩria itemi rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩnyitwo nĩ MCAs kana nĩ agũthurwo ona kana nĩ wagũthukio tucokereria haha mbeca mĩonere ya mbeca na ũrĩa ũkoretwo ũgĩka nĩ tondũ ũigawe mũtikoragwo nominated MCs matikoragwo mena budget na koguo ndũngĩkiuga atĩ ona ici cirerwo cia ward fund na ko cia heanwo we ndũngĩthiĩ kwĩtia aca ndingĩthiĩ gwĩtia tondũ ndirĩ mũthure nĩ mũndũ no ũtarĩ mũthure rĩ ndũngĩthiĩ kuga nĩyo budget ũragĩtwarĩra u na nĩ harĩ ũrĩa ũthurĩtwo thĩinĩ wa ward ĩyo
riu ni umenye atiriri riu ngigutariria uguo menye tugayanaga nao kamucara tondu riu hatiri kindu kingi ndinakio na no kugiginyana tu na ni tha nyingi muno tondu ona ngiri na family uguo no njuge gakirio ni family na ngikare wega no ngakiuga atiriri ndi tugayane nao na nikio ronire ndina gwicirio na ni undorete nginya Facebook yakwa ni urandora ukona he foundation ndiramita Milka Nyambura Foundation riu niyo ngaruguria muthenya wa Sunday mweri 30 gwiciria ni unyonete hau na no urakiona nginya hena pay bill tondu ni ndirabatara uteithio wa andu na ni urona atiriri hau hena pay bill ndirauga 400 222 460 460 hash riu ni urona riri ngiteithiriria ngineana niguo riri ngie na andu makundeithiriria tondu nona ingiteithiririo ni andu a wendi mwega ona tawe no ri ongi mundeithiririe ni nguhota gukorwo undu ucio wakwa ndurarugama ona ko ndahota guthie ngithomithagia ciana icio computer ri ngicihiaga driving ri nona undu ucio ni ugukorwo wi mwega muno tondu he kindu kimwe ndanyihanyihia uhoro wa unyui wa njohi tondu ni reke ngwire kihumo akorwo he undu njiguaga ndina ruo thiini wa ngoro yakwa ni ngorete mwanake munini mana ndari na family akinyua njohi ni menyaga rucio rwitu ta ithuĩ andu aya agikuyu ni rwathira tutire na rucio rwitu uguo ni no ngerie muno ndeithia andu acio na kumaigaga mbici muno niguo meheranirwo na maundu maya ma kuhuthira drugs tondu we mbici no ndu uria areka to mundu ucio wamuhe kothi iyo ri umenye akumagara athiage the wira uguo ru ndaguikara hau na akorwo wire mbici ndangihuthira drugs ati ni undu wa kunina stress uguo ndu ucio ni no nyone wi mwega muno ngacoka ngakwira atiriri ni ona wanyona uguo ri ni thia micire mihinyiririku gumatwarira kamutu ngaugaga ati ni njugaga reke tukarianira na andu acio hinyiririku ngamatwarira kamutu tondu ndikiri na hinya ucio muingi ati ni ngumera ni ngumahe basari ri ndire na basari ingi mahe ndire na bara ingi makira no kahinya karia ndinako kanini ri ni guteithania nao kiria ndinakio na nikio ndirauga atiriri ingĩnyitĩrĩrwo nĩ andũ a wendi mwega Sunday ri mundu oke tunyitanire na andu acio ri haria ndĩrĩrathimagĩrwo nake arĩrathimagĩrwo hau mahoya maria makahoywo muthenya wa hindi yo Sunday ri mundu ni akamukira mahoya uguo kiria waruta ri umenya ni urĩrathimagwo wiko ni Sunday ni kuria ndũnyũ njeru kiharo kia ndũnyũ njeru nikuo turi kuu tauni tukauga atiriri tunyitanire hindi yo ndina graduation ya ciana icio 102 na ndirenda kuga ciana tondu kwina aciari no tondu ciana ni nyingi ri aciari ti aingĩ muno ta ciana nicio nyingi na ni kuri na aciari mari okuo na no nikuo tugakorwo tukiraunchi foundation hamwe na graduation iyo tukimahea certificate tondu ni makirutite wira mwega wa guthoma mieri iri na ngauga ni ingiuga andu a wendi mwega ona ndirauga njui nginya deputy president ni aranjigwo no ni aigua rori ruga ni aranjigwo na president no aiguaga no njuge ati ona akiangiona kanyamu ri pay bill yakwa ri ameikirie kindu ri nduona andu akuria gwitu North Kinangop no maguthie na mbere na nie ni ndimendete muno na ko ni uhoti no nyende kumateithio na makiria ni ikinya riega muno makiria ria kwambatiria uturo wa andu aria makiri haria thi na ndiui kana kuria Nyandarua ni uraigua tandu mwe kuria andu makoretwo mai complain ati thirikari ni mahurite cenga kidogo uhoro wigie ciiraniro na uhoro wigie the cost of living maundu maikarite te kuria Nyandarua kwina uritu tocio hihi na uyu ratuma andu mambie kunegena ni kuria gwitu Nyandarua ri ona wa mbere no nyambirie njokerie president ngatho gwitu mititu irakihingurirwo na no yari mihinge uguo andu aria mahingireirio mbia ciao kuria ni irahingukire riu umenye ko gwitu thaa ici twi mbice muno tondu ni hindi miti iraumira na ni hindi iragethwo na andu a gwitu ni mararuta wira kuu ni marona wira uguo riu ko gwitu ni nona mweri ugithira gukwanjia miti yo mambia kwendia mbia ciambia kuingira kuria gwitu thiini wa Nyandarua ithuĩ ona turona atiriri riu ithuĩ ta ithuĩ mukiuga ati horo wa muturire na ta ithuĩ North Kinangop ni tukugia ramiri ithuĩ turaigua twi mbere muno tondu kindu kia mbere ni turakenera wira uria urarutwo ni president mundu we thirikari ni thiini no ngimenya uria kuhana ni kugiginyana kunene muno hindi no araruta wira uyu na ni njui gukinina miaka iri andu ni makuona wira uria urarutwo ni president na deputy president uguo kuria gwitu ndingiuga ati horo wa inegene tondu already ni marona he wira urarutwo koguo ndurona tuthiete uru nie ndirona tuthiete uru tondu riri gutiri hindi ungianjia thabari utengere ukinyo hau ihenya thabari ndaihu yanjagio na ikinya rimwe no nginya uthi ikinya rimwe
uthiria keri uthiria gatatu uthiria kana nginya ugikinya haria guthiaga ni no njire andu mambe makiriririe marore muturire uria marore thabari ino irathio meterere na niguo kugaruruka mebita ihinda rigana ati uguo hihi Mheshimiwa Milka no njage kuga ni rigana atia tondu ringi ndiendete ni njira andu ndiendete kwaria maheni kana ngari ondu ngero Mheshimiwa Milka augire tukunina miaka iri na ni yathi riu ke njuge tweterere Ngai ihinda riu ririgukorwo wega na Ngai ni akurirehe nginya gutuike gwa gukinyanira Thangi muno makiria uhoro wigie njohi ni undu mwe woereirwo ni wa uhutia uhoro wigie nginya dawa cia kurevia ni undu mwe woereirwo nginya ni MCAs na njira nene ni kwende mwari na gikaro na deputy president maundu macio mukoretwo magitwarithania na mwatia riu maundu macio ri mohoro wa njohi ri ungienda guteithia mundu ri niguo atigie undu ucio muru areka no nginya muoni undu mwega gwika nikio waiguire ni ndauma kuu ndathire ngihingura cukuru ya computer uguo ngiamba ngihata no andu acio ni andu agima ti ciana ati uge ni ciana ni andu agima ngiamba ngihata itura riu handu ha makorwo me njohi ni makoragwo kirathi na ni ndamerire mundu anginyua njohi no ndangioka kirathi mu riu akaga guthoma riu gwa matingioka manyuite riu ni ikinya ria ndoire ni ria kwamba guthi kumatwara computer ngiamba ngimehereria meciria mau maingi riu ni marona he undu mareka na ni maramenya riu thiria gya computer riu kwi mundu wagite wira ni undu wa kwaga certificate iyo riu umenye to ni aronire akauma hau athiite wira riu kunina njohi ni kuiga andu acio ethi busy ukamahe undu mareka na ni ndigutigitherio hau ndiraugire ona aria mataragithie wira rithi gutire nginya andu meko aingi manje riu twambie table banking ndimonie atiriri guthondeka mbia ciao matakwihoka mundu methondekege riu mbia ciao riu magathondeka mbia ciao iria matakwihoka mundu na ni ikumateithia muno tondu ni ndirikana gikundi twanjitie kuma 2014 thaici ndirathire kuo ndirakora twina mena na matiranjorithia muno na macebaga 200 ndirakorire mena 800,000 iria marahurania Nyandarua iria marahurania uguo metha-ini urakora ati inyi murauga ati kwina thina we arathi kuu akoya roni akarihira mwana cukuru mwaka mugima arihage o tunini o mweri agethagira ciana kamutuga gukiria na twaru ciana igakiria no cukuru ni arihi no na inyi ari angi marauga atiriri ati guku tutire na basari tutire na ki no kuri angi memenyire gwetha mbia o kuu Nyandarua uguo ni undu ringiika ni kumoni uria magwetha mbia o kumaiga mbisi ni korondorio kunina njohi ni kuiga andu acio mbisi makakoragwo mundu ena gathiri arariha ena ni ndirikanaga rimwe twi mucemanio ucio ndirakwira ndarutaga wira kuu kwa president witu hindi ari deputy president first lady ni okiri agitwira atia mucemanio kuu mucemanio agitwira reke ndimwire kaba ugakua wina thiri wina thiri ukue wina thiri tondu hindi ria wina thiri gukira ukue utari thiri tondu hindi ria wina thiri mundu ni ahotaga kwirutaniria arihe thiri ucio agikorwo wina thiri wa ngiri wa 500 ukirutaniria ugathi ugathukuma 1,000 kariha thiri 500 makario gwaku ndungikoma wina gathiri ureka na kathiri kau ndwakoire ati ukihuthira uru ringi wakoire ukigura gacau nona gacau kau no karaneneha kaburi no karaciarana uguo ni undu ya gwika ni kumonia guthondeka mbia ciao tiria ni ngumarehera iria ci ciao niguo mundu akoragwo busy uguo niguo tungihukia njohi ni kinya rega muno tiguthi kuoya kiboko kweheria andu kuria ni makipu busy ni makipu busy na andu makoretwo ringi andu aria makoretwo makiendia njohi citagirire no andu makiwikaine na rimwe ni kuroneka ta turatarget muno maybe cienderio handu ha gwetha ihumo cia njohi no ketumitigia au ni tondu oiga we wira uria njireria woete ni ako empower mundu nigetha akiremwo ni guthie gukinywa mbeca cia kaunti ni irarekereirio muheshimiwa riu gutire na thiri kana kaunti citingiwa itire na mbeca cia kuruta wira na ni tukoretwo atweta Nyandarua tariu hau kabire tuiguaga mbeca ni ciacokaga nginya guku Nairobi na ukoragwo komiti-ini yake ni go komiti-ini ya agriculture ngoragwo ni vice chair wa agriculture na ni ngoragwo komiti ya budget na ni ngoragwo komiti ya youth and sport o hamwe na ya special fund thiini wa komiti-ini ino ya budget uhoro wigie nginya mihuthirire ya mbeca Nyandarua ni kumwe gwa kuria hihi mbeca iracoka ni kwaga mirutire ya wira kana maundu maikarite atia riu reke ngwire Nyandarua ona ko tuongererwo nyingi ici tuona itiraigana ko tuongererwo ingi ona nyingi niguo tungikena Nyandarua ri
thaa ici twĩ nawe haha rĩ no amenya hĩndĩ ĩyo kũracokaga mbia ũguo nĩ andũ gũkorwo matararuta wĩra ona rĩngĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ ũgakorwo nĩ ma relax thaa ici wĩra nĩ ũrarutwo na hinya mũno na nĩ merutanĩirie biũ wastage thĩinĩ wa thirikari tondũ kũndũ kũngĩ nĩ gũkoretwo gũkĩtetio na gũkerĩkana nacio mbeca nĩ okorwo nĩ ma-governors rĩngĩ matirahũthĩra mbeca kwagĩrĩra okorwo nĩ national government ũkaigua ona president nĩerwo nĩ ahũthĩra mbeca maybe kana kwĩna wĩitangĩki mũingĩ mũno wa mbeca thĩinĩ wa thirikari mũnyabaraga maũndũ macio atĩa gũtigĩrĩra atĩ ciringi ya mũikari wa Nyandarua nĩ yahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire rĩu ithuĩ rĩrĩa tuoka budget rĩ twabanga budget ĩyo ũrĩa kũbatiĩ o ward ciothe 25 ũrĩa governor akũcirutĩra wĩra rĩ tugacoka ngathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa special fund tuthiaga kũrora rĩngĩ mbia icio rĩ ihũthĩkĩte atĩa na ihũthĩkĩte na njĩra ĩrĩkũ ihũthĩkĩte na niĩ gwitũ Nyandarua ndĩraria thaa ici ngauga atĩrĩrĩ ndingiuga handũ no ngwĩrire ndingĩenda kũhenania ndingĩenda kuga handũ atĩ governor ahũthĩrĩte mbia atĩ ũru hatirĩ ũndũ ta ũcio niĩ ndĩrona athiĩte wega na araruta wĩra na mũbango na ndangĩhũthĩra mbia cia kaunti ũru tondũ nĩwe ona no akĩnyitwo nĩ EACC ũguo we araruta wĩra kũringana na ũrĩa agĩrĩire na kũringana na watho ũrĩa hetwo nĩ thirikari ĩyo ya Nyandarua na ndũkuona he threat mheshimiwa hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ MCs makũgĩa ndũgũ mũno kana ũthiritũ wa hakuhĩ mũno na governor aca reke ngwĩre hĩndĩ ĩyo MCA rĩ thaa ici twĩ nawe haha rĩ maiguithanagia na governor rĩrĩa ward ciao irarutĩrwo wĩra tondũ ũngĩenda kũmenya MCA nĩ arakaru nĩ angiuge athondekerwo bara kana handũ he ndaraca na atigĩrĩre nĩ yauma yage gũthondekwo hĩndĩ ĩyo nĩguo wĩiguaga ngũĩ no governor angĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire MCA matikoragwo ngũĩ nake tondũ magĩaga ngũĩ nĩ governor kwaga kũruta wĩra ũrĩa marenda tondũ nĩwe wĩra witũ nĩ oversight rĩu angĩrora wĩra ũrĩa ũrarutwo ndũnarutwo wega nĩguo ngũĩ yonekaga no governor angĩruta wĩra nĩkĩo gũtarĩ na ngũĩ tondũ nĩ araruta kũringana na watho na kũringana na wĩra ũrĩa abatiĩ kũruta thĩinĩ wa Nyandarua tuka thĩinĩ wa ngirigaca nĩ tondũ wĩga wĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ-inĩ ya ngirigaca na nĩgetha tũmenye nĩ atĩa mũkoretwo mũgĩka thĩinĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno kana nĩ mogarũrũku marĩkũ maya maroka merũ ma kũgacĩrithia ũrĩmi wa kũrĩa Nyandarua na ũmenye ũrĩmi nĩ kĩndũ kĩmwe twĩtagwo uti wa mũgongo na nĩ twĩ thĩinĩ wa kaunti nĩ cikoretwo ciĩna mũrigo mũnene mũno makĩria wa ũkua ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na tũgĩcokererio nawe no ũtũhe mũhwa waku kana woni waku gwĩtũkĩra Facebook Ameme TV Kenya ndĩrenda gũkũririkania atĩ kwĩna bengi yũkĩte na ĩrĩa ĩna kĩhonia kĩa mathĩna marĩa ũkoretwo ũkĩgerera mawagi wa mbeca na nĩ Dhahabu Microfinance aya kĩrĩa kĩamarehe gũkũ nĩ gũkwĩra atĩ we rĩu no age gũkorwo kĩnyamarĩka rĩngĩ nĩ tondũ wa wagi wa mbeca rĩngĩ ũrenda mbeca cia kwambĩrĩria kawĩra no matter how small wĩra ũcio hana rĩngĩ nĩ ũrabatara 3,000 4,000 5,000 6,000 10 kĩbaũ nĩ ũrabatara kũboost biacara yaku ũrarigwo ũngĩthiĩ kũringaringĩra mũrango ndũkamakene tondũ kũrĩa kwa Dhahabu Microfinance mĩrango yao yothe nĩ mĩhingũre nĩguo gũtigĩrĩra atĩ wĩ ũkwamĩte kĩmũhuko nĩ wakorwo ũgĩkwamũrwo na wanengererio mbeca iria ũrenda na njoherera kana interest nĩ cia thĩ mũno makĩria kwa mũhiano okorwo ũrenda ciringi 5,000 ũrĩrĩhaga ciringi 200 tu oro mũthenya ndiĩ kadirite kau akonete ko ciringi 5,000 kanengerwo ũguo kerwo o mũthenya ciringi 100 maya mweri ũmwe tu ũgakorwo ũrĩhĩte mbeca icio kahora kahora na ndũngĩmenya ũkĩrĩkia okay ũgwĩka atĩa ndũoe thimũ marĩrie na kwaranĩria nĩ kwenda na ti gũtua cira kũhĩtũkĩra namba ciao 0727 880 880 0727 880 kana umakora harĩa Reliance Park first floor Kamakis bypass kũng'ethanĩra na Greensport Gardens makore harĩa Reliance Park first floor kũng'ethanĩra na Greensport Gardens na nĩgetha wĩ ũbatarĩte mbeca ũmũthĩ ndũgatinde ũkĩũrũrwo ũtekũruta wĩra atĩ nĩ tondũ wa 3,000 kana 4 kana 5 ĩtĩkĩra kwaranĩria na Dhahabu Microfinance ndĩra tuko tukĩinĩkĩrĩria ndereti itũ na mheshimiwa Milka rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na briefly tũhutie ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi mheshimiwa nĩ ũtiganu ũrĩkũ ũyũ mũkĩte naguo ta MCs arĩa mekuo ta thirikari ĩrĩa ĩkuo ya UDA tondũ ĩno nĩ thirikari njerũ ya kaunti ĩrokire thaa ici nĩ itĩna rĩo rĩa mbere nĩ mogarũrũku marĩkũ makoretwo marehete ma kũgacĩrithia ũrĩmi wa Nyandarua makĩria nyambe njuge atĩrĩrĩ mwena ũcio wa agriculture rĩ niĩ ndakora ndĩ first year wa agriculture no ngĩigua mũno andũ aingĩ manjĩtaga fertilizer
tondu ni ndakiugire fertilizer ikirehwo kuria gwitu Kinangobu hindi yo ndiakinyite na ni ukiwe ni ndagitirendire ngitia fertilizer tugikiheo Kenya ng'ima fertilizer yo ya raithi na tugicokeria president ngatho ni wira ucio arutire mwega ngwire uhoro wigi agriculture ri kindu kia mbere kuria gwitu Nyandarua ri governor ni araugire pyrethrum mbegu cia pyrethrum ni akuhe andu a Nyandarua macokie pyrethrum na undu ucio ni undu wa bata na ni undu mwega na ni kuragituika pyrethrum tha ici na mbia biu na andu ni magucokia ni maraiguithanirie ni magucokia undu ungi kwina mbegu araugiria kurehe mbegu ciretwo Makis mbegu iria irugagwo chips wega na itigugikua na ni araugire icio ni iguka thiini wa Nyandarua andu a Nyandarua marime waru icio ni undu wa gwetha market tondu icio namenya ni cio irakendwo ihinda riri ita ici irugagwo guku Java na kuria kungi one icio nicio cikuka thiini wa Nyandarua undu ucio ungi wa Nyandarua urimi wa iria kwiciona na nironire gavana akiheana ng'ombe kuria gwitu North Kinangobu ni uramuonire uguo akiheana ng'ombe urimi wa iria naguo muno urehe ni uguteithia muno andu a Nyandarua muno tondu mangireherwo ng'ombe iria njega magakamaga iria ta riria rikamagwo Murang'a andu acio ni matonga ucio ni undu ungi mwega muno makiria na ningi uhoro ucio wa fertilizer nona riu wakinyira andu othe irio iria marahandira ng'ombe na irio iria turahanda ni igututeithia tondu ni turikiendagia wega tondu twekira fertilizer wega irio ni ciumagia koguo na timutaratara mheshimiwa turaria wa matuko maingi meguka asa timutadiraria uhoro wa matuko maingi meguka tondu na thaa ici twinawe handu ni marerirwo mahingure sako niguo makaheagwo funding through sako ni undu mahote kurima nona riu mahote kurima uguo Nyandarua tondu ni muyi niyo food basket ni igeretie mwena wa agriculture no njuge we governor ni erutaniirie muno kugeria ku-empower agriculture niguo Nyandarua igie na mbeca Thank you muno makiria muhesh ndenda tuinikiriria tutanainikiria no tukiendio turirikanie uri uragika wega wina igongona muthenya ni Sunday no no rucio tu Sunday niguo ndina igongona ndirauga o ringi ndiramira ndina Milka Nyambura Foundation niyo ndira launch kuria Ndunyu Njeru ni muthenya wa Sunday o hamwe ndina graduation ya andu acio ciana na aciari acio marathomire computer kuria Ndunyu Njeru na ni ndiramwitira inyuothe na gitio kinene muno mugoka kuria tunyitanire na inyue na ni ngakena muno na mundu agoka na kanyamu karia nako mukinjikiire ithi mutia kigwa ndirakihũthĩra salary yakwa na no akimenya ndingiigana we na niraigua mbia iria turakirihwo andu moke tunyitanie tuteithanie na ningire na pay bill niyo ni ngukimigweta haha ujitikirie ndimiheane tondu riri kwi mundu ungiigua ona ngikigua wira ucio ndiraruta igwe tha ithi ndikwirire ni ndirahoya ona urata ni ona ingikienda ona njitwo ni deputy president hamwe na president ndimere uhoro wa kunina njohi nie ni ninite biu ona no njire deputy president nie njohi andu makarute wira wa kunina njohi nie ninite biu to nie ndacaririe kigiririria kiria gikugiria andu mathi makanyue riu nie no nyende anginjita tuikare nake thiri wira ucio na ngigua no ahethirukage uguo Mount Kenya ri ingigiteithia andu muno uria makuhota kunina njohi haya na njuge pay bill yakwa 400 Wewe kamera no sawa njuge pay bill yakwa 400 222 460 hash no jokerio ringi 400 222 460 hash uratageti mbeca ta cigana ndikenjuge tondu no nyende nyingi ni undu wa guteithia andu acio biu tondu nona no nyende ona komwani support undu ingitura ndeithĩtie andu acio miaka 5 ndigite-ini ri no ndingienda guicoka oho ringi no riu ri ingikiuga ngutageti mbia no njuge nyingi ringi cikiae kuoneka no kiria kingioneka ri tondu ndahota gwikira kiria Ngai angihe ri no njokie ngatho to no hote kunyitanira na andu aitu a North Kinangobu uria kwagiriire na ona ingikorwo ndina kindu kinene ri no ithuĩ tuthuragirwo Nyandarua tutikoragwo ati ndio kuu North Kinangobu ona ingikikorwo thiite ona ingikingora kibibiri ingikingora kuria gwitu Kinangobu South Kinangobu tondu ingikorwo ndina finance ri
no ngene muno ngihota guthondeka kandi na ka budget ngihota guteithia andu a Nyandarua na makiria muno mbeu njithi no ngene muno na njokerie Ngai ngatho na gucia ni tukorwo tukioya step thina ugikoretwo ukigia andu ni wagi wa mawira na no wahe andu kothi thutha ucio die uri rumanagirira nao nigetha utigirire matina kiurira no ndetweyo ni turikiaria na uhoro wayo ringi twira kaira karia tugucemania kwa ihinda riri nyambe ngunegerio kahinda ndagika imwe ukorwo ukiugira andu horo ngiugira andu horo wa mbere ni gucokia ngatho ona kuhe kamweke gaka gukorwo ndi guku kameme ndiramucokeria ngatho na makiria muno ngauga murathimwo muno ngacoka ngauga andu a Nyandarua ni ndimendete muno na andu akora gwitu North Kinangop ni moi ni ndimendete muno tondu nikuo ngiciarirwo na ngarererwo na riu ri makiria mothe hinya uria ndinaguo ri uria ngihota guteithia thaici ri hotete gukorwo nginyitania na andu a North Kinangop no ingiheo kahinya kangi kanene ri no ngorwo ngithie ona nja ona gutuika nturiganitie na kibeberi kuria gitambuci kwina ciana imwe ciumite kuu toni ni iba na magoka na tondu diari muhaka toti ni a Nyandarua gutiri handu ndina muhaka ngiteithia andu a Nyandarua ri nie gikeno giakwa muno ni ngenete muno ona gukorwo nginyitanira na andu acio na makiria muno gukorwo ndi kuria mubunge wa kuroto thiini wa Nyandarua ona ni njoketie ngatho muno kuri governor witu hamwe na president witu na deputy president na andu othe aria turutithanagia wira nao muno o hamwe na speaker witu ona bunge othe aria tukoretwo nao kuria bunge 41 ona staff othe hamwe na clerk witu ni njoketie ngatho muno ni undu wao na ngaigua kumacokeria ngatho biu na ni ngumageithia othe na ndiriganagirwo ni kugeithia andu akuria gwitu IPC a kanitha wa independent tondu niguo thomaga hamwe na bishop witu na archbishop na atungatiri othe aria manyitanagira nao na makiria mothe ni ndirikana kugeithia muthuri wakwa na ciana ciakwa kuria Kiambariki na andu aitu hamwe na mathaini ro na fathaini ro na baba witu na mami witu aria manjiarite na sister ciakwa na brother. Thank you. No wega muno makiria tucokia ngatho wanyona speaker mwe ndiramucaria ngumwira wega muno makiria. Thank you. No kija ndo Nyandarua wagicokereria no tugwetha mahinda mangi na nigetha twithie na mbere kwaraniria. Thank you. Thank you muno. No wega tumuna mweshimiwa Milka thiini wa studio kuma kuria mwena wa Nyandarua Kinangop na hau niho tugukorwo tugitirihira cigie ndereti itu rucini rwa umuthi kwendate mweshimiwa gwenda kwira andu a Nyandarua atiriri kuria ni tugakorwo na muini nyendete muno Joy Janet no gatuhingurira kiharo muthenya wa Sunday ni agatuinia na nyimbo cia kugoca Mwathani na tondu no igwa nyitanagira na andu ethi nake no mundu mwithi ni ngera andu aitu othe moke tucanjamurwo ni Joy Janet kuria kigoco kuria ndunyu njeru. Thank you. Ni uguru twatiha ngatho cia mwanya igongona riega muthenya wa Sunday. Thank you muno. Mutani wa Mwathani. Thank you aikari Nyandarua na we wothe no girukorwo kiuria muheshimiwa uria uthurite ona aria morotetwo no igwa na muheshimiwa Milka wararia kindu kanyamu mucara wira uria bakoretwo bakiruta niguo gutigirira ati muturire witu kana miturire itu thiini wa county ni akorwo ikigacira uria kwagirire no ni ni thiini wa tabarira ya kwivarita ambe akunengereria kimanjika kia 300,000 kwitukira 570 31 31 ataka kiugo jaza 29 na nigetha nake mwari wa Ng'ethioka akunengereria kimanjika kiu kia 300,000 kuri muhotani witu wa ikireka area keri gutige moko-ini ma non-season na DJ Jan 254 na nigetha matutereve thiini wa ikireka riri ringi ria kwivarita weekend njega Ngai amurathime.